Ũngĩkorwo nĩ wĩ traders aitũ maumaga ta ũkorwo wĩna rori yaku, hena indo ũrendia, ume Naikuru, ũbataraga license. Wakinya Kericho na nĩ wathiĩ kũ deliver, ũgetio license ĩngĩ. Wakinya Gĩthumo, Ĩngĩ. another. Wathiĩ Kakamega, ũkĩrĩkia ũrona ũrenda gũkorwo na single business permit ithano kana ithathatũ, ĩgatua wĩra, ĩgatũma wĩra wa biacara ũkorwo wĩna goro mũno. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũhe enhance. Wa gatatũ, ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ he wĩra tũkoretwo tũkiuga nĩ ũndũ wa supplies, andũ arĩa marutaga wĩra na counties, he kĩndũ tugĩte no kinya tũgathondeka gĩtagwo prompt payment, atĩ waheo wĩra nĩ county, wa supply kana waruta wĩra, wagĩrĩirwo kũrĩhwo na ihinda rĩigana atĩa. Tondũ nĩ andũ aingĩ maharĩte na magathĩna. Athire agĩaka kĩrathi gĩa county, mĩaka 2 ndarĩ arĩhwo. Agĩthiĩ agĩaka bara ya county, ndarĩ ndarĩ arĩhwo. Arĩhwo. Rori ciake igatahwo, mũndũ ũngĩ akoete mbeca agĩ supply materials. Koguo no kinya tũhĩtũkie watho wa kĩndũ gĩtagwo prompt payment, kuga atĩ wa supply ũrĩrĩhagwo na thikũ cigana, nĩguo county makorwo makĩrwo me accountable, atĩ ũgĩtia maratathi wĩra mũndũ agũ supply maratathi, wĩna mbeca icio. Yeah, thank ũkiuga you. bara yakwo, mbeca icio wĩnacio. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũa na pending bills. Nĩ ũndũ wa kũrũa na pending bills, no na kũrũa na ungumania. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa raithi mũno kũrũa na ungumania. Haya, no he kĩndũ kĩngĩ magavana arĩa moka haha manjĩraga, wage bill ĩkoragwo igũrũ mũno, mbeca cia mĩcara. Harĩ ciringi 100, ciringi 70 cithiaga kũrĩha mĩcara, koguo magatigwo na ciringi 30 cia maendeleo. Ngayũria atĩrĩrĩ, no ũhũthĩre ciringi 70 kũgitĩra ciringi 30? Rĩu rĩ, ũmenye gwathire atĩrĩrĩ, rĩrĩa devolution yokire, kũrĩ andũ marĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Marĩ a kanjũ. Ĩ, marĩ a kanjũ. Ona to kanjũ, harĩ marĩ a national government. Ta ngũkũhe example, andũ a health marĩ a national government. Devolution yoka, magĩikio kwa county government. Andũ a agriculture marĩ a national government, to andũ a kanjũ tu. Koguo kwarĩ department nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩrora mbeca icio iheanagwo ũguo, gwekĩrwo 70% ĩthiaga kũrĩha mĩcara, 30% nĩ development. Solution yayo nĩ wĩra mũhũthũ mũno, kuongerera mbeca cia devolution. Nĩkĩ? Ta rĩu ngũkwĩraga ũhoro wa Naikuru, tũheagwo 10 billion, twagĩrĩirwo kũheo 21. Tũngĩheo billion 21 rĩ, billion ici ingĩ 11 cioka rĩ, nĩ cia development, tondũ already twĩna wage bill. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo weka ithabu rĩu rĩ, ĩgũthiĩ tũkorwo rĩu that ĩgwĩka transformation. So 70% nĩyo rĩu ĩrĩkoragwo ĩ development, 30% nĩyo ĩrĩkoragwo ĩkĩ ĩ wage bill na recurrent. No mũndũ wa kũhũra ũhoro ũcio nauge atĩrĩrĩ, wakiri Karanja, 21 cikuma kũ angĩkorwo na 10 rĩrĩa nĩ rĩagaga? Mbeca icio ũngĩtara Kana rĩgacererwo. Rĩrĩa tũrauga ũhoro wa 35%, na nĩ ũraigua tũgĩtirika 35%, na hĩndĩ ĩyo ya BBI formula ĩyo yarĩ ho na ĩkonania mbeca icio ũrĩa ikuongererwo. Remi, reke ngwĩre, No nĩ matwĩra kũrĩa cikuma. The national government, mbeca icio rĩ, tũkoragwo tũkĩrĩha igoti. Koguo kĩrĩa gĩgwĩka rĩ, nĩ mbeca imwe iria ikoragwo ikĩheo ministry, tondũ he ministry iheagwo mbeca ikanjia kũruta wĩra wa county. Rĩu mbeca icio handũ ha imwe tuge cia ministry ya agriculture iria ciagĩrĩirwo gũkũ, tondũ agriculture is devolved, ũkona mbeca handũ haineo county ciagera kwa agriculture. Agriculture nao makanjia gũthiĩ kũ fund projects kana maũndũ ma county. Koguo mbeca ici ingĩheo rĩ, mbeca icio nĩ ona ũngĩrora rĩ, ciongagĩrwo about 200 billion nĩguo ikinye, nĩguo ikinye iko igĩkinya 35%. Mbeca icio ci available, na mbeca icio ona nĩ nini, tondũ kwĩ ũngĩthiĩ ũrore budget itũ nĩ trillion cigana. That money is available, bilioni 200. Ũngĩtara ta rĩu mbeca iria ciarĩirwo cia demu rĩ, ciarĩ kĩndũ almost 40 billion. Mbeca ta icio tu ciũke ciĩkĩrwo kaunti-inĩ. Cioka gwĩ kaunti, na njokere rĩngĩ, cioka gwĩ kaunti, ũmenye aruti a wĩra ti kuongererwo mekuongererwo, kana gũkuongererwo kũrĩa nini arĩa me understaffed. Bulk ya mbeca ici igũthiĩ kĩndũ gĩtagwo development. Koguo kuma hau, kũndũ kũrenjagwo akorwo ĩrarĩ 30%, kũndũ kũrenjagwo bara ĩmwe irenjagwo bara ithatũ, kũndũ kũrenjagwo borehole ĩmwe igwenjwo borehole ithatũ, kũndũ kũrekagwo connection kilomita 2 cia maĩ igekwo kilomita 6. Na ndĩrakwĩra mbeca icio tũngĩciĩka ũguo, na nĩguo ũrauga tũrĩ tũrĩ Azimio, tũrauga tũgũci increase to 35%, ndĩrakwĩra in the next 5 years nĩ ũkonya na transformation within the county. No transformation ĩyo ĩgũka atĩa? Only angĩkorwo ũrĩa ngũkwĩra, mĩberethi ya ungumania Tũmĩhinge nĩguo tondũ ndakwĩra tũhota kũruta mbeca ici tukuongerera. Na ngwĩrire twekire devolution, tũkĩdevolve kinya aungumania arĩa maikaraga Nairobi magĩikũrũka macinani. Rĩu koguo rĩ, tũhinge, tũtika devolve ungumania, tũtikongerere ungumania mbeca icio Kũrĩa, ciothe. Ndikũhota kũruta wĩra. Thengiũ wakiri Karanja, ndenda tũrĩkie no tũtikũrĩkia ũtacoketie kĩa rĩrĩ, kĩa yuthi ĩno itũ, na ndaigua mheshimiwa Martha uga ona gwake mũciĩ ena yuthi. Ũreciria atĩ ũhoro wa anake aya na airĩtu aya aitũ? Yuthi itũ, twarie ma, hena ũgwati mũnene, na challenge ĩrĩa nene biũ biũ twĩ nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo unemployment, kwaga mawĩra, mawĩra. Wĩra wa kũruta. Nĩ athomu, tondũ ithuĩ ta Kenya tũkĩgana, ona rĩrĩa ndĩrathiaga na nja ngĩra andũ why they should come and invest in Kenya, ndĩrameraga na gĩthũngũ, we have highly skilled youth and highly educated. Twĩna yuthi mena hinya na nĩ athomu na mena skills, koguo ũngĩũka Kenya ndũkũbatara gũthiĩ gwetha andũ na kũu nja. No rĩu nĩguo challenges iria makoretwo nayo, ndakwĩra nĩyo ya unemployment. Challenge ĩyo ĩgũtuĩka unlocked atĩa? He maũndũ merĩ. Wa mbere, creation ya kĩndũ gĩtagwo self employment. Mũndũ eyandĩke. Mũndũ eyandĩke, no angĩhota kwĩyandĩka atĩa atarĩ na thendi? Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra mbeca cia youth fund wa mbere ciongererwo. Wa kerĩ, tũngĩhota gwĩka ũguo ngugaga ũhoro wa industrialization, tũkũ create employment, tũgũthondeka opportunities nyingĩ mũno cia youth itũ. Ta rĩu ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wa kũrehe ĩyo dry port, atĩ yandĩke andũ 300,000, industrial park. Andũ acio ti youth aitũ? Ta rĩu one of them arauma Sri Lanka, aroka akandĩka andũ 6,000. Acio nĩ andũ aitũ. Koguo tũngĩ create kĩndũ gĩtagwo industrial revolution, o ũrĩa tũrathondeka iganda icio, tũgũkorwo tũgĩthondeka employment, na ĩyo nĩ direct, na nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo indirect employment. Nĩ atĩa? Kĩganda gĩathondekwo haha rĩ, he andũ marĩkaga surprise, harĩ andũ mekũheo wĩra wa gwĩka distribution ya indo icio, magathiĩ kwendagia. Koguo na njĩra ya gwĩka ĩyo industrial and agricultural revolution, tũgũkorwo tũcenjetie youth aitũ. Tũcoke arĩa matekuona wĩra, tũmahe ngombo ya njĩra ya raithi, nĩyo ũraigua tũkĩmahe interest free loan, na ũngĩrora manifesto itũ ĩ thĩinĩ wayo. Haya, good. Wacira Maranga e Naivasha. Cira Maranga, ndamenya. O nĩ Maranga. Maranga, Wachira wa Maranga. Nĩ arakũgeithia. Ageithĩka. Aranjĩra Kamau Toria wakiri Karanja atuĩka senator, ũhoro ũyũ wa game corridors in Naivasha that have been blocked by flower farms and some settlers. Haya, Naivasha no gũkorwo settlers. Ndamenya wĩkĩte atĩrĩrĩ, corridors icio nona ũgĩikũrũka South Lake, he tũcĩra twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ twa nyamũ, tondũ mwena ũyũ nĩ gwĩna conservancy na nyamũ nĩ ithiaga kũnyua maĩ iria-inĩ. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ ona kũrĩ andũ mahũthagĩra tũbara tũu magĩthiĩ beach, ta rĩu ategi a thamaki. Nĩ njũĩ wega mũno kũrĩ andũ metagwo na riparian land, mũgũnda ũrĩa ũriganĩtie na iria, kũrĩ andũ mathiĩte makahinga tũ corridors tũu. Na macio nĩmo marĩa ndauga, maũndũ ma njĩra, maũndũ ma ungumania, tondũ angĩkorwo warora map nĩ ĩrakuonia ĩno nĩ bara rĩ, na nĩ waigua Matha akĩaria harĩa ũrĩa aririe ũhoro wa KICC, augire maũndũ mau matikabatara watho agũthiĩ igoti-inĩ, no gwĩta surveyor akerwo haha he bara, corridor ĩyo ĩkahingũrwo, andũ makahota kũ access rĩki na nyamũ ikahota gũthiaga iria. Ndĩramenya Wachira araria ũhoro ũcio, tondũ kwĩ hĩndĩ kinya hiti iranjĩtie kũrĩha andũ Naivasha nĩ ũrĩa ihingĩirwo njĩra, kana mĩrũthi, andũ makonaga mĩrũthi tondũ ĩrenda gũthiĩ iria-inĩ kũnyua maĩ, ĩcoke ĩcoke. No harĩa ĩgeraga rĩ, corridors icio nĩ ciatigĩ ciathondeketwo rĩ, igathiĩ ikabrokwo. Koguo no kinya tuge atĩrĩrĩ, indo cia mũingĩ itigare irĩ cia indo cia mũingĩ, barabara cia mũingĩ itigare ci barabara cia mũingĩ, tondũ indo ici nĩ resources citũ, mari iria nĩ resources citũ ithuothe, na to resources citũ ithuĩ, ona nyamũ cia gĩthaka iria ciombirwo nĩ Ngai na ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ kũnyua maĩ. Thank you. Koguo corridors icio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhingũrwo. Ndĩna athuri matongoretio nĩ Zack Munyambo wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, marecokia na mathikĩrĩria maregua maũndũ ma atumia, maũndũ ma yuthi. Rĩu atumia nginya mena running mate harĩ andũ arĩa ana mararũgama gĩtĩ kĩa president, atatũ running mate ao nĩ atumia. Rĩu athuri makeyũria, rĩu rĩ, kaĩ tũgũthinĩkanio tũgakorwo ha rĩu? Ũngĩrora the funds, the SME funds iria ithondekagwo, SME kana nĩ yahũrie biacara nini anini, ndĩthuranagia kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. No Ũhoro wa youth na atumia wathondekirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo affirmative action, tondũ atumia na youth nĩ monekete ta mahinyĩrĩire mũno. No rĩu athuri nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩrĩra. In fact, mũthuri ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ wakinyia mĩaka 35, thirikari ĩkũrekagĩrĩria, ĩkamenya ĩgatigana nawe ũtobore, ĩgagweterera mĩaka 70 anjie gũkũhe mbeca wakũra. Koguo mĩaka ĩno 35 hatirĩ mũndũ ũkoragwo ĩkũrekagĩria. Wakinya 35, ĩgagũtiga wĩna magego, mũgacemania nayo 70, wakinyia 70. No ũguo tiguo. Ũngĩthiĩ ũrore in details all the proposals cia gũ support sectors tofauti tofauti, athuri mekuo. The only thing nĩ atĩ nĩ hakĩtwo kaũndũ gĩtagwo affirmative action, tondũ atumia aingĩ nĩ makoragwo na tũ challenges. Ũkaigua ndarĩ na title angĩkomba mbeca nayo, ndarĩ kĩndũ kĩonete. Ĩyo yarĩ kĩndũ gĩtagwo affirmative action. The same case youth, nĩkĩ mwanake warĩkia cukuru tiga ndigiri ndarĩ kĩndũ kĩngĩ? Koguo rĩ, ũngĩanjia kũmũhe, ũngĩaga mũbango special wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ, then ũgũkorwo wĩ thirikari ĩ ũgwati-inĩ mũno. Koguo ti atĩ athuri makoragwo matiganĩirio. Aca. Na nĩ tondũ rĩu ũkĩmenye na andũ arĩa marathondekaga watho ũcio nĩ niĩ nawe, na aingĩ makoragwo marĩ athuri. Koguo no tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa athuri ũrĩa mekũmenya megũkorwo makĩnyitĩrĩrwo na makĩmenyererwo, no ti atĩ he thirikari nĩ ĩkaga discrimination. Thengio. Ngwenda tũrĩkie na maũndũ merĩ tu. Andũ arĩa ũracindana nao gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa Naikuru, ũramona atĩa? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, njarie citũ ciakwa, njuge ũngĩrora wĩra wa senator na andũ arĩa marũgamĩte Naikuru, andũ a Naikuru nĩ magĩrĩirwo mamoe, mamaigĩrĩre ratiri-inĩ, mamathime, marore mĩtugo na ikĩro ciao, na nĩ atĩa mangĩhota gwĩka na nĩ atĩa matangĩhota gwĩka. Niĩ ingiuga ndige kwaria ciene mũno atĩ ũngĩmarora na ũmaigĩrĩre, niĩ njĩtĩkĩtie niĩ ta wakiri nĩ niĩ ingĩhota gũthiĩ gũtetera Naikuru wega. Angĩ mena mathĩna maingĩ mũno, na mathĩna macio ũrore kũrĩa maumĩte. Angĩ ona nĩ meyumĩrĩtie, ona ũngĩmoria nĩ atĩa marĩ matungatĩra mũingĩ kana in the private sector, matingĩkwĩra. Koguo nĩ wega ũrore kũrĩa niĩ ngoretwo ngĩruta private na public na ngatungatĩra mũingĩ, ngakwĩra ndĩna experience, ndĩna uzoefu, na nĩ ngũhota gũthiĩ gũcirĩra andũ a Naikuru. Na ũririkane Senate nĩ nyũmba ya cira, mũndũ athiaga gũcirĩra kaunti yake. Ũngĩbatara mũndũ ũrenda gũthiĩ gũcirĩra handũ, kaingĩ mũndũ ethaga wakiri. Kuona kaunti itũ, ingĩmera mabatara mũndũ ũrenda gũcira, to kinya mũndũ akorwo wakiri, no cira he interview mũndũ athiaga akerwo atĩrĩrĩ, being a lawyer is an added advantage, kana having a master's degree is an added advantage. Gũkwĩra ũngĩenda gũthura senator, being a lawyer is an added advantage. Good. Rĩu ngwenda ũkiuge ũhoro na twagĩa na ihinda rĩngĩ no ũrĩũka. Thank you mũno. Kũringana na ũrĩa ndona message haha rĩ, manjĩra wakiri Lawrence Karanja nĩ acira wega. Thank you mũno. Na nĩ gĩcokerie ngatho erori aitũ nĩ ũrĩa twakorwo na ihinda rĩega. Twakorwo na ihinda iraihu rĩega mũno tuona twacira, na njĩre andũ aikari a Naikuru atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, na Kenya in general, gũthua gwetha kĩndũ gĩtagwo the destiny of our country, na ũmenye future ya county itũ ya Naikuru, future wa bũrũri witũ ĩ moko-inĩ maitũ, na itua rĩrĩa tũgũtua thaa ici nĩrĩo rĩgũtũtwarithia mbere mĩaka 5 kana rĩtũcokithie mĩaka 5. Ndamũthaitha mũtikanae kwĩrira. Tua itua rĩega, na mwenye itua rĩrĩ mũratua ti rĩanyu, mũratua itua rĩanyu na mũgatuĩra ciana cianyu. Aya ciana cianyu igoka kũmũũria itua rĩrĩ rĩgũtuo warĩ kũ. Wa mũico nĩguo, thengi. Wa mũico biũ rĩ, nĩ Kamau ka mam, Kamau ka mam kuma Kĩhingo Njoro, yes. MCA wa Jubilee candidate kũrĩa Kĩhingo ĩ. Rĩu Kamau ka mamu rĩ, arakĩgwĩta seneta na kanja angĩkũgeithie. Ndagithĩka mũno. Na rĩu agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũngĩka kĩwatho kũgitĩra ahũri a biacara ta Naikuru, tondũ license nĩ imahinyagĩrĩria mũno tondũ marĩhi ma igũrũ? Na ngwĩciria to Naikuru tu, nĩnjia nĩ Kenya handũ ya rũma, ũkoraga andũ a biacara nĩ makayaga nĩ license. Ta rĩu no ũthiĩ mũkawa handũ kana handũ hena mũndũ wa biacara, ũkoraga ma license nyingĩ. Wakora he handũ ndathire ngĩtara ngĩona anga license ta 15. Ciarĩ 17, ndĩronete 17 ndĩ kwa industrialization. Andũ akĩra nĩ maranegena mũno. No tuge atĩrĩrĩ, wa mbere, at the national level no kinya tũrore tweherie marĩhi mamwe ma license, tondũ he kĩndũ gĩtagwo atĩ na gĩthũngũ na tũratũra nakĩo gĩtagwo ease of doing business, atĩ kũhũthia wĩra wa kũhũra biacara. Koguo rĩ no kinya tũrore tuge ũhoro wa licenses icio irakorwo ciĩ nyingĩ rĩ, nĩguo license mũndũ atua kũrĩha rĩ, ũkarĩha license ĩmwe, ũhoro ũcio ũgathiĩ kũhũra biacara. Wa kerĩ, njuge license imwe at the county level nĩguo cihĩtũkio no kinya ithiĩ county assembly. Koguo na tondũ Kamau wa Kamamu nĩ njũĩ nĩ egũthurwo nĩ andũ a kĩhingo ta county assembly, niĩ ndĩ ta senator marĩa me national government ndĩtũkamarora, namo marĩa me kũrĩa county assembly he license imwe county assembly ĩna Imwe nĩ hinya. MCA. Imwe nĩ cia MCA. Nĩ cia MCA. Na niĩ nĩ ngakorwo ngĩmagaidi na ngamera ĩno nĩ yanyu, thiĩi mwĩkĩre motion ĩno nĩguo haha mũcenjie. Na he kĩndũ kĩngĩ ta rĩu license icio ikĩhĩtũkwo gũgĩthondekwo finance bill every year, ũmenye finance bill ya county o mwaka nĩho nyamũ icio ihĩtũkagĩrio. Thĩna wa andũ aitũ rĩmwe nĩ maga gũthiĩ nyamũ icio ciĩtagwo public participation, kuga nĩ twarega. Tũtimenyaga cigĩkwo. Nĩ itangathagwo na igathiĩ wodi ciothe. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩna wĩra mũritũ ithuĩ ta atongoria gũthomithia andũ, tũkamera waigua public participation ya finance bill, reke tũgũthomithie marenda gũka no kuga no no, rĩrĩ no, no no. rĩrĩ ho hanini tu ndĩmacuke andũ acio rĩ, kũmwe rĩ makoragwo matuĩte ũndũ ũcio no nginya ũhĩtũke. Koguo na mũingĩ wathiĩ public participation rĩ, inyuĩ mũthiaga kũhũra mũhũri, mũthiaga kwĩrwo, ti kuga mũthiaga kwĩrwo tugĩte o tũtuĩte itua rĩrĩ, koguo we wathiĩ kũhũra mũhũri. Kana akorwo ti ũguo rĩ, magakorwo nĩ andũ akuga yesa. Aca, gwĩkaga atĩrĩrĩ, marĩa kĩrĩa no hakorwo harĩ ũguo, no ũmenye atĩrĩrĩ, matua maya makorwo marĩ ta rĩu public participation ĩkagwo every ward. Koguo ward mũgĩthiĩ ũmenye nĩ MC ũrĩa mũthurĩte wanyu, koguo mũgĩthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩretĩkĩra ũhoro wa mbeca ici ciongererwo, nĩ license mũrongerera. Nĩ hinya mũno MCA ũigua akiuga ĩhĩ nĩ ndĩrarega, tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ, mĩaka 5 ĩgĩthira rĩ, agakorwo kĩng'ang'a-inĩ rĩngĩ akiuria twakwĩrire tũgũithie license Ũkĩrega. Ũkĩrega. Koguo kĩrĩa no kĩrĩa gĩgwĩka niĩ ndiratuĩra andũ wa mbere, to public participation he kĩndũ gĩtagwo civic education nĩyo yagĩte, na nĩ twagĩrĩire tũrute mbeca ithondekwo kĩgĩna gĩa gwĩkaga civic education, andũ magathomithio makerwo nĩ kũroka bill, na bill na finance bill rĩ, mwaga kũmĩrora rĩ, nĩyo kuongerera license, tondũ meragwo mũndũ meragwo kwĩna public participation no ndwĩragwo nĩkĩ. Haya, bill ĩgocoka yũke yandĩkĩtwo na language ĩrĩa tugaga technical, atĩ ruga ona ũngĩrora ũndũ ũngĩmenya nĩkĩ marauga. Tũtingĩmenya. Rĩu nĩ endaga ĩgathathaũrwo. No igua toguo mũtongoria witũ wĩtagwo Martha a describe aheana the economic model kana the 10 points cia Raila na njĩra hũthũ, njĩra mũndũ arahota kuelewa. Rĩu na ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo tũgathiĩ kũrĩ atongoria finance bill tũkamĩhũthia, ĩkathathaũrwo wega. Tũgathathaũra wega, mũndũ akamenya nĩkĩ, na mathathaũrĩrwo rĩ, nĩ mekũrũgama mũgĩ nĩ twarega Nĩguo. kana nĩ twetĩkĩra. Kana nĩ twarega. Thengiũ mũno wakiri Asante Lawrence sana. Karanja. Thengiũ mũno. Na Ikuru ndĩ andũ aingĩ meku no mere makenjikirie kura kana ũhe namba ciao thi ndĩmahũrĩre thimũ-inĩ. Na Ikuru rĩ, na Ikuru kũrĩ andũ aingĩ mũno itũ rĩu. Me mwena ũrĩkũ? Nona Moro. Moro mwena ũrĩkũ? Moro ĩyothe ndigũmĩthitũkania. Moro ĩ wodi 4. He wodi ĩtagwo Elbagon, ũgathiĩ Turi na Moro taũni, na harĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Mariashoni. Haya, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Kuresoi. Kuresoi ĩ Kamara, ĩ Sirikwa, ĩ Nyota na Kiptororo. Nyota nĩ na kũrĩa Mũrindũko, Akamwaura na Mwaragania. Ĩyo nĩ area ya Nyota. Kamwaura nĩ Kamara nĩ haha Mau Summit. Sirikwa nĩ kuma haha Moto wakinya Moro town, na Kipreft by the way ĩ Sirikwa. Kũu guothe ndũhĩte mũno ndĩ mwana. Aha, Kũu nĩ watũhĩre na kũndũ- Ikuru. Kũu nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno mũno mũno, kũu gũtikũriga hakuhĩ, menya nginya o mũndũ na kwao. Haya. O mũndũ na kwao mũciĩ. Koguo ĩyo nĩ stronghold ya Ngogoyo. Nĩ ũkũndũma ngeithi. Mageithia mũno. Na thi na kanyamũ ũkĩnengere kanyamũ ndĩmatwarĩre, ndikagĩthi tware ngeithi nyũmũ. Mũndũ endaga gũthiĩ na kanyamũ akĩra andũ ndaratũmwo nĩ gavana wa Ngogoyo, na gaka nĩko kanyamũ karĩa athiĩ nako. Reke ndĩ ndore mĩhuko ĩno kana ĩkĩndũ. Thengiũ mũno wakiri Thengiũ Karanja. mũno, Asante, ndakena. Asante. Nĩ ndiũĩ kana ndĩ kanyamũ. Rĩu waya kũnengera kanyamũ. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi, ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when